nĩ ceceni ya Inooro TV. Good morning ohara hothe karibu sana thini wa tabarira no wendete ya Inooro Rũciinĩ ohara hothe ori ngagunyita geni na ngakwira ngai ari ogitini ohara hothe ori o uria wothe wikaga ni ngatho ni ndu wa gwitikira gutwaranaga na thini wa tabarira ino ya Inooro Rũciinĩ rito rakwa ni njiraga wa githiji na thini wa studio koragwo na Kamau wa Kang'ethe na nyambe ngundikania ngwire ati o uria wothe ureka hari uraigwa ta maisha makurituheire itikira ngai ari ogitini na muthenya umuthi gukuhera ihoya rihuthu muno ngwire ngai arorathima wira wa moko maku tiga wikara mucie umagara tiga wikara mucie na kwarituha umagara thiugethe ofoco na haria hothe mathaga urorima gukumia. Good morning my brother Mr. Kamau. Good morning gutina uru Rũciinĩ. Yes. No shi no njaga aigwa shi ndaigwa shi no njaga anyway ni mweri 16 muthenya ni wa keri mweri wa 11 2021 muthenya wira tiguo twikungwira birthday ya miaka 90 niguo na yukuna ngatheti ya Daily Nation ikirete horo ucio page 3 yayo miaka 29 yake miaka 90 ya president ya Kibaki Mwai wa Kibaki niguo ni ciekireirwo ngatheti ne muno sani yake akeria na mwandiki arugire atiriri okiraga kama kawaida ageka tizi ciake kama kawaida agathie na maguru kama kawaida ni endete kwirorera Inooro TV tukimuramura magatheti ni endete muno undu mwe na guthoma mafuku. Wow. Miaka 90. Miaka 90. Ndio tugothe 2050. Ugo nigo gakohana in 50 years from now. Wakorwo 2071. No iria ciagekirirwo rito ne cia mishara ya arutuira muingi o ndomwe na arutani. Niguo. Mogererwo kindu TSC irakinengerwo extra 15 billion shillings. Cia kuongerera arimu mishara ndomwe na kwandika arimu eru. Na civil servants aya angi ni turitariria ni kuna kuri. Na rio besha marongererwo cigukinya o ciringi bilioni 70 na milioni 100. Cigie siasa ni ati Ruto ni ekure mwena wa Mount Kenya na Raila aikuruka kuria gicwa-ini atongoria aku mwena wa gicwa-ini matirathie micemania yake matina mumagaria. In fact governor othe ya gicwa-ini matinathie micemania athiete ya kuria mwena wa gicwa-ini tukiyuria ni kitondu guo gatheti uritie yo ni gatheti ya Daily Nation iraigo guo nake mwendwa gatheti ya Nation muna hae na mafego ni mwendwa ni muna hae na mafego ni ararekirio na board na areri atiriri ari twako ni kamuhohio kwina cirongi uratuo umuthi wigie mwena wa thitango kenda athi na mbere na kuhingirwo wa thiku 14 nigetha thuthuria athi na mbere koguo ni ahoe muno ati kuma kwa ira no korona no kwamba go test hanini freedom but umuthi kana rucio nigo gutua itua kana ni kurekererio na body tukurikia neno ya Nation ni ati umuthi twina mugeni kwe mugeni ugoka gucera na niwe minister wa maundu manager wa America retwa Anthony Blinken ni aroko muthi gutucerera maragie na President Uhuru Kenyatta maundu makoni bururi na gitaru giki tuikaraga kia Eastern Africa. Gatheti ya The Standard iratwira atiriri ministry ya githomo tene okirendire nirahereirie arutwo aria marenda guthoma university mihaka na mikana tondu tene ureragwo no nginya ukorwo hitukite mathafu riu kama we ikonda gugathomithia githunguri ureragwo tuika mwarimu wa guthomithia githunguri mathafu maroka we ro hituke mathafu niguo kinani ma KCSE waguire tarutani tone nyandete history muno ri agikondera uthi guthomithia history ri mathafu marokira hana history taithie journalist ni ha mathafu mokanagira by the way twanga ukirihwa mishara no ngokirihwa andu mabia matirigaga nginya cucu mukuru nginya cucu tathire thukuru Kamau mathafu niyo riu kwogo tugithie university guthoma ni tukuguneka muno riu tondu turehereirio ki ya ndurira gwa atiriri ati no nginya ukorwo kinyetie C+ guthi na iguru mathafu mati ukome mandatory ikondo athi guthomithia mathafu undu cio ngi miguna ni aragiririo gucoka arabiti akaiga atiriri
Norikana ule aragia hii. Norikana ule aragia, norikana miari yake. Miguna. I'm coming back to Kenya. Viva. Na kaigate kuma Berlin, oke Paris, rime Paris oke Nairobi. Riu page 7 arathire kiwanja kia ndege kia Berlin kuria Germany. Niwe uyu. Aragithie na gakwina heoro raya ne winter. Kireta kafuti karito muno. Akinya kiwanja kia ndege arero aca. Doko board. Arero ne thirikari ya Kenya iratumire kireta red alert. Na red alert kama ule nigutariria tukimura gatheti nigutariria mundu kana gwa he red alert ne kuga atia. Yes. Ucio ne megona. Haya undu ngi we hori wikirirwo ri nikuratika ati gwi kambuni na muno itawo KPMG. Ni miwi ndana meigua. Ati ihana kuharagana nidu wa a revelation that the boss was having affair with a junior. It might cost the company how much? 375 million Kenya shillings. 375 million shillings. Kamau. The boss was having an affair with a junior. Haya. Lenga ne ciomborane. Tugicokereria no kana corona senator wa Kiambu Mheshimiwa Kimani wa Matangi tugucira maundu maingi megie bururi ni agoka na maria tukwaria nake mwiroreri ni ukundeithia na ciuria 22488 na ni thathegere tukotokera horo wa mugambo wa mbeu njithi muthana mwiri twitagwo wakiri ugwitwo Alice Wangari wa Gathekia ni tuko nake na kama tutinarikana kuga ciugire tuga tugiga guciuga tutukanagiro nginyo kanjia kuga giki ni kimuri. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Thank you. Fantastic. Fantastic. Nega muno ni undu wa guthi na mbere gwikarania na thio kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinashara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga niranire ati wamurani wa kiama giki ni ugakorwo uri wama na wa kihoto. Raila aritiari county ya Kilifi kuria amukirite munini wa minister wa urimi Gideon Mung'aro kuma kiama kana kiama-ini kia ODM mari hamwe na munini wa governor wa Kilifi Gideon Saburi magakorwo makihurania gwetha tigiti wa kiama giki githurani kia mwaka ukite. Madikito mohoro kuma mwena ucio ni mundu gwitwo Gathoni wa Jehia. Kiharo-ini gia Cleopatra Malindi mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga hamwe na atongoria kaheri mamukiritwo na nyimbo na nduhio muthenya wa kere wa icera riake gicua-ini. Odinga ni amukirite munini wa ministry-ini ya ukuria wa matura Gideon Mung'aro kiama-ini kia ODM uria ukang'ethanira kwa hakuhi na munini wa governor wa Kilifi Gideon Saburi magetha tigiti wa kiama kia ODM niguo makahuranira giturwa kia governor wa Kilifi mwaka ukite. Tunamtaka baba governor wenu atakuwa ndio mimi Gideon Saburi 2022 na tutakwenda kwenye debe na mwenzangu hapa. Muje nichukue hii county nifanye vile nilingarisha Malindi mpaka chaguliwa kuwa bora Kenya nzima na dunia nzima. Ama mnataka wale majambazi waendelee na ufisadi wao? Katika ndani ya chama tunachujana hapa ili tujue ni nani anafaa zaidi. Baadaye akishapata tikiti ndio sasa yeye anaenda kwa vita kupigana kwa niaba ya chama. Na wewe kama wewe vile vile unakuwa nataka na hujapata bahati, hiyo sio mwisho. Odinga uria waranirie na arutwo University ya Pwani undu umwe na muingi mwena wa Mtwapa ni akumithitie aria maranyururia mubango wake wa thirikari akienda o mundu eyendie kuri muingi uria ugatua itua. Naunga mkono. Mimi nasimambia wale sijui kina Mdabadi wanapinga sema wewe kato kama ni pilipili sio ila ya kuwashia ni. Hiyo ni mambo ya Raila. Mimi nasema nitafanya. Kama serikali yangu itafilisike, basi wacha ifilisike. Mimi niko tayari. Na mimi niko na wataalamu. Na mimi mwenyewe ni mtaalamu. Mandela wa Kenya, watu wa Mtwapa ni nani? Ni nani? Kule katika mlima
tumeanza tumesema Baba the Fifth. Na nyinyi mmekuwa mkipigia kula miaka hiyo yote hapo beleni. Na waomba hili, hakikisheni ya kwamba kula hapa Kilifi sijae kabisa ya Raila Amolo Odinga. Atongoria matiganite ne mashakaite kiria maugite ne kuhinyiririka kwa andu a Kilifi na nikio matongoretio ni Raila Odinga meranire ugaruruku wona athurwo ta president mwaka ukite. Tunataka kujenga uchumi samawati hapa kwetu. Tunapeleka meli kule, napeleka samaki hapa Malindi. Tunajenga viwanda hapa ambayo tajiri vijana wetu na kina mama wetu hapa. Kwa hivyo lazima tutakapokuwa tukitengeneza serikali yetu tuwe na Marshall Plan ya kuleta utajiri katika sehemu zetu za pwani. Wazungu wanatoka mbali, wanajua utajiri ambao uko huku, utajiri wa kiutalii, utajiri wa madini na mambo kama hayo yote. Atongoria aya morotete aruna hakuhi amunini wa President William Ruto aria maugite aingĩ ao mari na maroro na wona mehokero thirikari a Kenya mahota gukerira thutha-ini. Hiyo pesa amebeba kila mwezi anatumia milioni 100,000. Mshahara yake ni milioni 2. Hiyo pesa ametoa wapi? Mimi najua pale ametoa hiyo pesa. Mimi nitaziba hizo mianya. Na hii mambo ya ati kwamba kila mtu yote ambaye anasimama pande hiyo ako na kesi kotini. Kwani ni qualification ya uongozi kuwa kotini? Tunataka watu ambao wana sera na wanatuletea mfumo ambao inaweza kuleta maendeleo katika Kenya. Ishara-inĩ rĩake gĩcũa-inĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga athiĩte na mbere na kwamũkĩra atongoria matiganĩte kĩama-inĩ kĩa ODM, ũndũ ũrĩa atongoria maugĩte nĩ kĩonereria atĩ ODM noyo ĩrathamaka gũkũ mũthenya wa kerĩ. Odinga agĩtanywo gũthiĩ kaunti-inĩ ya Kwale na Mombasa. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Kilifi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Nani wega muno Gathoni Wanjihia ni undu wa riboti iyo yaku. Munini wa President William Ruto augite hatire hindi tonga wa bururi ungikura Kenya matangiaurwo mirigo ya ngombo iria maremetwo ni kuriha na uguo amwe biacara na mibango yao ikaharagana. Akiaria thutha wa gutiekania matura ngurani kaunti-ini ya Meru icenire kere ya thikũ igĩrĩ mwena ucio Ruto augite ati gibarua giake kia mbere wona ingira wathani-ini ni gutigirira ati bururi ni wetira wega mĩri-inĩ mĩrũmu ya wonjoria na njĩra ya kuhura njeki onjoria aria anini na nio manyitagirira utonga wa bururi. Kate Muthoni mwandĩki wa mohoro na haririe riboti ino ari kaunti-ini ya Meru. Matura ma Githongo, Nkufa, Mitungu na Gakoromoni no mamwe ma maria munini wa President William Ruto ahungurite ishara-ini riake ria thikũ igĩrĩ kaunti-ini ya Meru. Lakini naona hata nyinyi mmejipanga mbaya sana. Tumepea uhuru 10 inabaki hapo 10. Na watu ya Nyeri tunapigaga kura kikapu moja. Wakati ya Mwai Kibaki mlitushinda, wakati ya Uhuru mlitushinda. Mwaka huu naona mko na Ruto na sisi tuko na Ruto, na muhakikishia watu ya Nyeri tutashinda nyinyi kwa kura ya Ruto mwaka huu. Ruto ahũthĩrĩte mweke wa icera rĩrĩ kũririkania aikari atĩ nowe marĩ na President Uhuru Kenyatta makĩhoya kura mwaka-inĩ wa 2013 na 2017 na kwoguo ti mũgeni meciria-inĩ maona atĩ marĩa mamerĩire na President no akamahingia wona athurwo. Mimi nasimama hapa mbele yenu kuambia mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu priority yetu ya kwanza tutaweka pesa bilioni 100 kwa mambo ya housing, manufacturing, value addition, agro processing, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big 4 ili hawa vijana wapate ajira as a matter of priority. Ruto augite gitumi kia andu ethĩ aingĩ kũingĩrĩra ciĩko cia wĩkinaĩ na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ kumana na wagi wa mawĩra, kĩhonia kĩrĩa augite gĩgũitwo nĩ ũtongoria wake angĩgathurwo mwaka tũkĩte. Kuona Akenya matanyihĩire milioni 14 nĩ mekĩrĩtwo gwa CLB nĩ ũndũ wa kũremwo kũrĩha ngombo cia bengi. Ruto augite thirikari yake ĩgatigĩrĩra nĩ yarekereria kĩgĩna gĩa kũrĩhĩra andũ aya ngombo ciao itemi-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra ahũri biacara nini. Mnataka tuanzie juu mahali hatujui itafika lini ama tuanze na huko chini?
hapa chini, hapa chini. Kwanza tupange ajira ya hawa vijana hapa chini, na biashara ya watu wa hapa chini, na wakulima wanahangaika, tuwapangie hapa chini. Yani mnasema hapa chini, hapa bottom hapa kwa watu jobless na wale wa biashara ndogo, alafu iende up. Yani mnasema bottom alafu iende up. Icera-inĩ rĩrĩ Ruto athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ Akenya magĩrĩire gũkorwo magĩthugunda njĩra cia kũrirũkia ũtonga wa bũrũri, ĩndĩ ti kwambĩrĩria gwĩciria ũrĩa gatiba ĩgũkorwo ĩgĩcenjio. Mnakubaliana na wale wanasema ati wabadilishe katiba, waongeze vyeo, waongeze mamlaka, ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Thabarĩ ya munini wa President William Ruto kaunti-inĩ ya Meru ĩtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa thikũ 2 kũrĩa mũthenya wa rũciũ agakorwo akĩhungura matũra ta Marare na Maua nĩguo gũthiĩ na mbere kũmatha kura cia aikari a kaunti ĩno, gũkũ agĩthiĩ na mbere kũmerĩra atĩ nĩakamahingiria mabata mao wona athurwo mwaka tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Meru, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩwega mũno Kate Muthoni nĩ wa riboti ĩyo yaku. Bamĩrĩ ĩmwe ĩtigĩtwo na kĩeha thutha wa gũcina mĩĩrĩ 3 ya endwa ao, na nĩ kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda iria ciatũmire mage mweke wa kũhurũkia endwa ao mũgũnda-inĩ ũrĩa maugĩte nĩ wao. Ana aya makwĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Kiambu magirĩtio gũthikwo mũgũnda-inĩ wao, gũkĩrĩkana nĩ gũkoretwo na cira wĩgiĩ ũgai wa mũgũnda ũyũ igoti-inĩ, na kuona atĩ matirĩ na ũhoti wa gũikararia mĩĩrĩ yao mocarĩ-inĩ ũnginyagia cira ũgatuithanio maragĩa na itua rĩa gũcina mĩĩrĩ ĩno gũkũ makĩaria kĩhoto kĩa endwa ao gĩthingatithio. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Masewadia wa Mũrĩithi nĩ ũharĩrĩirie riboti ĩno. Ndũgamano ĩno ĩrĩa ĩrĩga gũtuthũka itũũra-inĩ rĩa Gakũrwe ĩgĩtarwo mwena wa Kĩharu kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa bamĩrĩ ya William Kamau Gĩcatha kũgirio kũthika mwĩrĩ wake, mũtumia wake na mwarĩ wao arĩa makwĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara marĩ bamwe. Kiumia kĩmwe thutha-inĩ ũcio bamĩrĩ ĩno nĩ ĩtuĩte itua rĩa mĩĩrĩ ya yathatũ gũcinwo kuona matirĩ na ũhoti wa kũmĩikaria nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ o nginya rĩrĩa cira wa mũgũnda ũgatuithanio nĩ igoti. Nĩ tũrerirwo maũndũ ma mention nĩ wiki ĩno Thursday, na nĩ tũĩ wega hearing ya cira ũyũ ĩgũkorwo ĩrĩ February. Ithuĩ tũronire ta bamĩrĩ tondũ mũthuri ũyũ tũramũhurũkia baba witũ mũkũrũ nĩ atigĩte auga arenda kũhurũkio mũgũnda-inĩ ũrĩkũ mũgũnda-inĩ ũcio. Kũratuĩka mũthuri mwene mũgũnda ũyũ Gĩcatha wa Gĩthĩndĩ arĩ na atumia erĩ, wa mbere arĩ na ciana 4, na rĩrĩa mũtumia ũyũ ũĩkaine ta Waithĩra Gĩkũhĩ akuire mwaka-inĩ wa 1958 nĩrĩo Gĩcatha wa Gĩthĩndĩ abikirie mũtumia wa kerĩ na agĩikara mũgũnda-inĩ o ũcio o nginya rĩrĩa ciana cia mũtumia wa mbere ciamenyire atĩ mũgũnda nĩ wagarũrithirio rĩtwa mwaka wa 2004 na abacirwo kĩambĩko igoti-inĩ. Ithe witũ akĩgĩa na mũtumia ũcio wa kerĩ, mũgũnda ũcio tũtũrĩte tũrĩmĩte na onoka twathirio na mbere na kũrĩma ona ihinda rĩrĩ no tũrĩmaga mwena ũrĩa wĩ witũ tondũ baba nĩ akoretwo agania maita merĩ. Thutha wa William Kamau Gĩcatha marĩ na mũtumia wake na arĩ akerĩ gũkua mũtino-inĩ wa barabara, nĩbo ngucanio ya kũthikwo kwa mĩĩrĩ ĩno yatuthũkire o nginya irima rĩkĩthikwo gũkĩrĩkana mũthuri ũyũ ndarĩ na igai mũgũnda-inĩ wa ithe. Icio irathiĩ hakuhĩ mĩaka 30 arĩ na kĩhoto ako mũgũnda warĩ wake kana wake mũthingi ũkĩenjwo agĩthiĩ akĩrũgamie, no ndangĩeterera after mĩaka makĩria 20 atĩ nĩrĩo aroka kuga atĩ mũgũnda nĩ wake na andũ aya ariũ a maitũ atĩ mehere. Tiri ehoti akũiga mĩĩrĩ mocarĩ, nĩ tũraugire ithuĩ tũkũmakĩrĩmĩti mũhu ũcio nĩ tũkũhũrana na kĩhoto kĩrĩa cũcũ witũ wetagwo Waithĩra agĩrwo nĩ gũkorwo enakĩo mũgũnda-inĩ ũcio. Nĩ tũkũrũa na tũtigĩre kĩhoto kĩu nĩ twaheo nĩgetha tũcoke tũke tũhurũkie mũhu
kwa endwa itu kou kuringana na uria muthuri ucio augite. Bamĩrĩ no ikiuga nĩ igereire ruo rwa kũrwo nĩ endwa ao na muthia kwĩimo kĩvoto gĩa kũmathika mũgũnda-inĩ ũrĩa moĩ-nĩ wao, manyitĩrĩire atĩ nĩ ũru kuona rĩrĩ maracakaya nĩrĩo andũ angĩ maroya ithinya rĩa kũmoraga ngoro ona makĩria. Nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ mũru atĩ hĩndĩ ĩrĩa tutete andũ ana hamwe mũndũ ũngĩ handũ ha gũkorwo ena tha, ona andũ angĩ in the whole country nĩ kũigua maraigua tha, no mũndũ ũngĩ ona ũrĩa mwĩtainwo nake atĩ we hĩndĩ ĩyo nĩrĩo arenda kũrũa nĩ ũndũ wa tũmĩgũnda. Kĩeba kĩrĩa kĩiyũrĩte mũthia-inĩ mao makĩrorera mĩĩrĩ ya aciari ao igĩcino mũgarũ na ũrĩa mangĩrendire gũkorwo na mathiko ma tĩri kĩũndũire, mugĩte megũtigĩrĩra kĩvoto nĩ kĩathingatwo. Tũtirenda ithuĩ gũtunyana, no at the same time tũtirĩ ready na ithuĩ atĩ gũtuĩke kwĩ mũndũ ũngĩtũtunya kĩndũ ti gĩake ona gĩtiarĩ kĩa mũthee atuĩke atĩ nĩwe ũgũkĩoya na akĩoe na kũiganĩre. Ngenda kũria atĩrĩrĩ, cũcũ witũ tigakuira Waithĩra-rĩ, cũcũ witũ ko arĩ muoyo-rĩ, angĩrĩ mũgũnda-inĩ ũrĩkũ? Na niĩ njũĩ Gacungwa-rĩ nĩko gathiaga gwetherwo mũgũnda, mũtumia ona mũkũrũ-rĩ no ũkora ũtigagwo mũgũnda-inĩ ũcio wa gĩcatha. Koguo cũcũ witũ Waithĩra ko arĩ muoyo, ingenda kũria atĩrĩ cũcũ witũ angĩrĩ kũ Waithĩra. Ona gũtuĩka mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩcinĩtwo maugĩte gũtirĩ ũndũ ũngĩvuta ũrũrũ ũrĩa ũrĩ ngoro-inĩ ciao, na megũtigĩrĩra mũguĩ ũyũ muthia nĩ ũkavurũkio mũgũnda-inĩ wao o ta ũrĩa ũrarĩ wendi wa William Kamau. Ithuĩ twakia mwaki ũrĩa wa gũcina acio aciari aitũ, nĩ ithuĩ twamĩakia na twamĩakia twĩna ruo rũingĩ mũno, na ruo rũu no nginyagia tũgũthiĩ to the bottom of this matter nĩ tondũ maũndũ macio matiĩkĩkĩte ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo mekĩkĩte. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ivoya maikĩte kũrĩ thirikari makĩende mateithĩrĩrie kũthingatia kĩvoto kĩa mũgũnda ũrĩa moĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ wao nĩguo ngoro ciao ciiganĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikĩre tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ andũ aikarire kũndũ gwĩtagwo Mũtomo karĩa Gatũndũ ya Kĩanda kaunti-inĩ ya Kiambu, arĩa maregete na makerũ makĩni makaiga atĩ mĩgũnda yao matikũneana nĩgetha kwararamio kwa University ya Mama Ngina, ona thengia gũkorwo nĩ merĩtwo nĩ ministry ya mĩgũnda metĩkĩre nĩ maregete.